as long as we murata wake Jesu Kristo egũgũcerera nginya kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndiũ kana nĩ ũramenya Ngai arorete kuohora rũrĩmĩ rwaku na harĩa hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatu nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai. Ino nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai. Nokia mo akigeta
Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Kuria kwanyu ari muthenya ri uikaire atia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na kuria kwanyu ari utuku ri ni mwarahurwo ni Mwathani na gikeno kia iguru. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega. Na Ngai witu amutongorie maundu-ini mothe. Ndina thayo wa Mwathani na gikeno kia Ngai na kwihoka Ngai muno muno kiugo-ini giake. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa Thursday na ni muthenya witu wa kana kiumia-ini giki. Na ngetikia Ngai ni atutwarite wega, ni aturutite wega, ni atuthomithitie wega. Na mweri-ini uyu kiumia gitu kirathirira haha, uguo turi na undu wa gucokeria Ngai ngatho. Tumwira ni thengio ni kwambaniriria na ithui, na tumwira ni thengio ni tondu wa gukorwo atugitirite na atumenyereire. Mwathani arogocwo. Tukiingira thiini wa rwimbo ruria tukuheo, ngwenda mundu o wothe eneane mbere ya Ngai, etware mbere ya Ngai, ere Ngai ni thengio ni tondu wa uhotani wake, ere Ngai ni thengio ni tondu wa utugi wake, wire Ngai ni thengio ni tondu wa security iria uhete, ni thengio ni tondu ni umenyereire, ni thengio ni tondu ni undoraniirie, ni thengio ni tondu wa ugitiri waku, ni thengio ni tondu wa ugima mwega wa mwiri, ni thengio ni tondu ni nguonete kiumia giki giothe. Tondu rucio ithuothe nginya na aria mari mabururi-ini ma nanja, nginya na aria mari bururi-ini wa Kenya, tugakorwo turi itura ria Kawangware kuma rucini nginya mathaa maria Ngai witu agetikiria. Na ni ndamuhoire rutha ndinyihitie muno ni tondu wa kurora utungata na miena yothe tutanaingira mahoya-ini. Ngiona tukiuma mitambo-ini mundu agikinya kuria akoragwo anogete. Ningi ugitungata uratungata ugiciragia ni ndithie kuingira hwa-ini, uguo no uremwo ni kudeliver wega ni tondu wa githagathago. Mwathani arogocwo muno. Uguo twire Ngai ni thengio, twire Ngai ni mwagiriru, na ni njui ni mwakinjitikirithia na ni mwaheire rutha. Na undu ucio ndonire ni undu mwega kumwira, tondu inyuĩ ni inyuĩ andu akwa na ndirĩ na andu angĩ rĩu ingĩkĩhoya rutha ni inyuĩ anene akwa, nigetha onawe psychologically ndugatuĩke affected na gũtinda ũgĩtangĩka, kaĩ bishop onire atia, kaĩ reverend onire atia, kaĩ hihi gĩthiri ekire atia. Mwathani arogocwo. Ngiona ni wega gutheria meci, tondu andu a Ngai githĩ ti ũtheria andu a Ngai, ni tondu rucio tugakorwo itura ria Kawangware rucio rucini na rucio hwa-ini ndikaingira mitambo-ini. Na ti kuga ni undu ungi, tondu ona kuria Kawangware wira ni ukoragwo wi muingi. Ringi ni wonaga andu ukageria kwigarura ngingo uguo karemwo, no Ngai witu no mutugi na Ngai witu no mwihokeku. Tuheo rwimbo nigetha tucokerie Ngai ngatho ni tondu wa maundu mothe maria twikire, na Ngai amurathime muno muno na amwike wega. Thank you. Niwe wa urathimire na
boine ni mahinya giririo makale mone gwaka kigongona mekuo musakura ndoko boine maindukire Kanani magakire Ngai wao githĩnjĩro kuo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre karũthĩ ya irathĩro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri warĩa me muoyo ũrĩ irathimo kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Kũu nĩkuo rĩu ithuothe twakĩirwo gĩthĩnjĩro na kĩrĩkanĩro gitũ nĩkuo gĩikaraga arĩa mehona arĩa angĩ matarĩ maraciarwo Jesũ amerire nĩambata gwaka gĩikaro kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. na mwene ũhoti we nĩwe Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa tũthurĩte gũgũtungata na gũtũũra njĩra-inĩ ciaku. Tũkwambararagia tũgakũhoya nĩ tondũ wĩ Ngai witũ,
tugakwenyihiria muno ni tondu wa utugi waku. Ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu ona ciana nyinyi. Aya uthurite no kamura mahinda maya ma marigiririo. Aya makwendete urokaga kuringaringa mundu rucini nigetha igue kiugo giaku na amenyerere maathani maku. Ndaria kirathimo kuri aria mari thiini wa bururi-ini wa Kenya othe ona aria othe mari thiini wa mabururi ma nanja. We Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩtũkwĩhokeire mĩĩrĩ ĩno itũ Mwathani, nĩtũkwĩhokeire ngoro ici citũ, nĩtũkwĩhokeire meciria maitũ, ona indo citũ iria tũrathimĩte nacio Mũthamaki wa thamaki nĩtũkwĩhokeire. Nĩtwĩhokekete na icunjĩ cia 10 kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩtwĩhokekete na magongona ma mĩthemba o yothe kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩtwĩhokekete no tungata waku we Ngai wa igũrũ. Ũguo tũririkane, ũtũrĩithie, ũtũtungate no tũmenyerere. Nĩtwĩhokekete Mwathani ithuĩ, no nĩtũrabatara kũgitĩrwo nĩwe, nĩtũrabatara kũrĩithio nĩwe, nĩtũrabatara kũmenyererwo nĩwe na gũtungatwo nĩwe. Twehererie ũũru wothe ũrĩa ũngĩthugundwo nĩ ndaimono. Twehererie mbara ciothe iria ingĩthugundwo nĩ ũrĩa mũũru. Twehererie waganu wa mĩthemba yothe Mwathani, nigetha Ngai kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩ moko-inĩ maku we ũiyũrĩte ũhoti, we ũiyũrĩte hinya mũingĩ, we ũtwaranagia mbara cia mĩthemba yothe, we Ngai hamwe na ithuĩ. Twakwambararia mũno twiga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, twagũtũgĩria mũno twiga nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũtorania mũingĩ, na twiga ngumo na ũgooci igũcokerere. Ũtwaranĩte na ithuĩ kuma Jumatatũ nginya ũmũthĩ mũthenya wa kana, na rũciũ mũthenya wa gatano ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ twarana hamwe na ithuĩ. Ũtugi waku ũkorwo wĩ mũingĩ, ũnene waku wonekane, thayũ na gĩkeno ikorwo irĩ hamwe na ithuĩ. Nĩtũkwĩrutanĩria mũno gũgũthikĩrĩria, nĩtũkwĩrutanĩria mũno gwĩtĩkĩra gũtarĩka, nĩtũgwĩtĩkĩra mũno gwĩtĩkĩra gũthikĩrĩria mũgambo waku, ti nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Thĩ ĩno no tũrĩ miuma, nĩtũretĩkia thĩ ĩno no tũrĩ miuma, no thutha wa tũima thĩ ĩno tũgathiĩ kũ? Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe Ngai. Thĩ ĩno ndĩrĩ kĩene, ndĩrĩ kĩguni, ĩiyũrĩte mawaganu na nduma, no nĩtwĩtigithũkanĩtie na waganu ũyũ, tũgetigithũkania na ũru wothe wa thĩ ĩno, tũkeyohithania na wega wa Jerusalemu njerũ, na tũgetĩkia ũtorania nĩ waku Ngai. Tũgitĩre no twĩke maũndũ mega. Mbara ciothe citũrũa tũtoranĩrie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tũheo rwĩmbo. Wakikana muoyo udwesuranie Jehove na magai mere makugayania Nani akae mundu na derisukwo Aremi gwai kana moikane Ikorai matu kana moike Utiri wana mwere kite okai maiguru Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo ndakarĩa mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire arĩa Ngai akĩmenya akĩigua Ngai akĩmũingata na ndericũkwo aremi gwai kana mũikare ikũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ kĩte Ngai maigũrũ Ukwirwo tiga uria mwerirwo tene
maiguire akimathaithaga na matiĩtĩkie maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sodomu na Loti wahonokire tondũ wa ũremi ũrĩa waiyũrĩte kuo mwaki ũkiura ta mbura andũ othe makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene matũrĩkĩte makĩrekerio nyoka werũ-inĩ makĩũragwo Ngai akĩmanina na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene naguo thiku rĩrĩa waikũrũkire Iburahĩmu oiga nĩawamũkĩra magendo na Ngai ndacokire kwarana Ngai akĩmũrathima na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene Sadiraka rĩrĩa manyariragwo gĩthiku na wĩtĩkio ciahotanire mwaki ũkĩagithio hinya watatũ makiumĩra Ngai akĩmahonokia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene nake Jesũ rĩrĩa mamũragire gĩthiku atũmire gĩkuũ kĩingatwo mũraika akiuma igũrũ akĩhingũra mbĩrĩra Ngai akĩmũriũkia na ndericũkwo aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene aremi iguai kana mũikare hingũrai matũ kana mũhinge gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ ũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene iguai kana mũikare humbũria naniĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa thimo 30 thimo 30 twambĩrĩrie harĩa kamũra-inĩ ga gatano thimo 30 Proverbs chapter 30 verse 5
Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Mwathani arogocwo. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Mwathani nĩ ngo itũ. Mwathani nĩ ngo itũ ĩtũgitĩre ithuĩ arĩa ithuothe tũmwĩhokete. Mwathani nĩ ngo itũ atũgitĩre maũndũ-inĩ mothe marĩa Saitani akoragwo atũbangĩire. Mwathani arogocwo mũno. Mwathani nĩ ngo yaku. Wĩ hau ũrĩ ndũkoragwo wĩ safe mũno, ona ndũkoragwo no ũndũ ũngĩ tiga kũgitĩrwo nĩ Ngai. Na ndĩti ĩyo ũcenjie, ndĩti ĩyo nĩ ndĩroka wega Jose, nĩnguonete nderwo inbox-inĩ. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Mwathani arogocwo. We nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Ngai witũ nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa othe mamwĩhokete. Wakorwo nĩ wĩhokete Ngai, nĩ ngo yaku. Rĩrĩa ũroimagara na ngari yaku ũgathiĩ ũkĩgocaga Ngai, nĩ ngo ĩkũgitagĩra. Rĩrĩa ũroimagara na ngari yaku ũgĩtwara mwana thukuru kana ũgĩka maũndũ marĩa mangĩ, kana ona ũgĩthiĩ wĩra-inĩ, ririkana Ngai ũyũ nĩ ngo ĩkũgitagĩra. Mwathani arogocwo. Neno ngo ĩgitagĩra tu o arĩa mamwĩhokete. Bwana asifiwe sana. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Kiugo kĩa Ngai gĩothe kĩrĩa Ngai atwaragĩria nĩ gĩthuranĩre ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tuoye kiugo gĩkĩ kĩa ngo. Tondũ ngo rĩ, tũĩ nĩ ũgĩikĩrio itimũ ũkegita, tũĩ nĩ ũkĩohio barabara-inĩ Ngai agakũhonokia, tũĩ nĩ kũgitĩrwo maũndũ megiĩ mbara. Mwathani arogocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũtue Ngai ngo itũ ya kũgitĩra ũhonokio witũ, ya kũgitĩra kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte kiugo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wakwa, ũguo wĩ ngo ya kiugo gĩakwa. We nĩwe Ngai ũrĩa ũgitĩrĩte ũhonokio wakwa, ndũkaingĩre mathĩna-inĩ na ũru-inĩ na mbara-inĩ cia mĩthemba yothe. Mwathani arogocwo. Ngo ĩno ndĩrenda tũmĩtambie nginya kũrĩ ciana citũ. We nĩwe Ngai ũrĩa nduĩte ngo ya kũgitagĩra nginya ciana ciakwa. We nĩwe Ngai ũrĩa nduĩte ngo ya kũgitagĩra nginya mũthuri wakwa na mũtumia wakwa. We Ngai nĩwe ngo yakwa. Mwathani arogocwo. We Ngai nĩwe nduĩte ngo ya ngoro ĩno yakwa ĩgatigaga gũthũkio nĩ arĩa tũriganĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai nĩ ũgitĩri na nĩ ekũgitĩra kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku nĩ tondũ nĩ ngo. Rekei Ngai etĩkĩre, twĩtĩkĩrie Ngai agitĩre kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ tondũ kĩnene. Nĩ ndĩronire ũhonokio ũrĩa tũhonokete nĩ ũrabatara security ariũ na arĩ Ithe witũ. Na mũheani wa security nĩwe mwene ũhonokio. Tondũ nĩ ũranyararwo no kanyarirwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Na Ngai atuĩka ngo ona wona waganu ũingĩhĩte ndũgũtuĩka wa gwakanwo nĩ ngoro na marakara tondũ ndũrĩ thĩinĩ wa waganu ũcio. Kwagĩa ruo ona bũrũri-inĩ na matũũra-inĩ ndwĩgĩa na ruo rũu
tondu uri ugitirite uhonokio waku ni wengo ya uhoro uria wama. Mwathani arogocwo. Tua Ngai ngo ya uhonokio waku. Tua Ngai ngo ya witikio waku. Ngai uyu ni wengo ya witikio wakwa. Ngai uyu ni wengo ya uthingu wakwa. Ngai uyu ni wengo. Mwathani arogocwo. Ya kiria githiini wakwa. Nginya ona kiria uciarite na mwiri na thakame. Ngai ucio mutue ngo yake. O haria mwana waku ari, tera Ngai we ni wengo ya mwana wakwa ari okuri ari. Mwinake hau kana mutari nake hau. Ira Ngai ni wengo yakwa, ni wengo ya mwana uyu wakwa, ni wengo ya muthuri uyu wakwa, ni wengo ya uturo wakwa. Mwathani arwana neha muno. Ni tondu uge wa Ngai gutiri ona umwe utakoragwo wi muthuranire. Uge wa Jehova Ngai gutiri ona umwe utakoragwo wi muthuranire. No gicoka hau rugongo kamuraini gakana kuhere dunia roria kiuria. Akoria tiriri, no wana kiambata iguru agicoka akiuma kuo. No ucio wana kiambata iguru agicoka akiuma kuo. No ucio wana bata iguru agicoka akiuma kuo. No cokagiririe ruhuho ngundini ciake. Mwathani arogocwo. Mai mori no wakunjanirie na nguo yake. Imai gugituika makunjanio na nguo uria muonaga ringi ni marakunjanio makarithirio thamaki hau na maratathi na ki. No warumirie ituri ciothe cia thi. No warumirie ituri ciothe cia thi. Etagwo atia? Ona murwe nake agitagwo atia? Ongorwo ni ui. We ni ui no wikite maundu maya mothe. Ithe nduona uge wa Ngai ni muthuranire ariu na ari aithe witu. Uthamaki wa Ngai witu uri na hinya, no torania wa Ngai witu uri na hinya. No wanake abata iguru agicoka akiuma kuo. Ni kuri andu Ngai aceragia, ni kuri andu Ngai imagirira na kioneki, ni kuri andu Ngai aragiria na mugambo. Mwathani arogocwo muno. No cokagiririe ruhuho ngundini ciake. No ngihota gucokaniria ruhuho arwikire ngundini yake. Ona we ruhuho rukihurutana no uhote kurunyita uguo uge ndanyita ruhuho. Turaria uhoro wa Ngai munene, na Ngai utumaga ciraniro ciake ihinge. Na Ngai uyu niwe ndirenda umutue ngo yaku hamwe na nyumba yaku. Na gweno tuge muthenya wa umuthi ni ngo ya kugitira uhonokio ria turi thiini waguo. Ni ngo ya kugitira kiugo kiria turi thiini wakio. Ni ngo ya kugitira uthingu na utheru ariu na ari aithe witu. Mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe sana. Uge wa Ngai gutiri utari muthuranire. We ni ngo ya kugitira aria mamwihokete. We ni ngo ya kugitira aria twendaine nao. We ni ngo ya kugitira kiugo kiria twendete na kiria twitikitie. Mwathani arogocwo. Ni ngo ya kugitira witikio. Ni ngo ya kugitira uthingu na utheru. Niguo twamutua rucini ruru. Ngai we ogitagira uthingu, gitira uthingu waku. Ngai we ogitagira andu aria mari aku, gitira andu aria mari aku. Tugitire Ngai kigongona kia matuini. Tugitire mwene hinya na we mwene uhoti. Mwathani arogocwo muno. Niwe haririirie Ngai uyu atuike ngo yaku. Niwe haririirie Ngai uyu atuike hinya waku. Ni uramenya uge wa Ngai witu gutiri utari muthuranire muru na mwari wa ithe witu. Uguo ni ibuku riroiga thiini wa thimo 30 muraini wa 5.
Bwana asifiwe sana. Tatiga wigue undu tukanetio na niguo twekaga muno. Bwana asifiwe sana. Kamuraini ga gatandatu. Weri tiga kuongerera uhoro wake undu. Tiga kuongerera uhoro wa Ngai undu. Tiga kuongerera uhoro wake undu ndakae gukuruithia nawe ugituike wa mathara. Tigai kugemereria kiugo kia Ngai ariu na ari aithe witu. Tigai kuongerera madoido nigetha munyitukie andu uthamaki-ini wa Ngai. Aria kiugo kia Ngai uria kiri na uria gitarie muru na more wa ithe witu. Kaba umwo thutha ni kahi kanini na kairitu no mukona Ngai na mugaturania na Ngai miaka itari muthia. Gukira umwo thutha ni kirindi kinene na gikundi kingi ni urio mathekagia na urio makenagia no inyuothe muri a Jehanamu. Tondu andu matirakanio mehia matirerwo merire uthamaki wa iguru ni ukuhiriire. Andu marerwo kai uguo muri bata ni muke na bahasa cianyu ciurite mihothi na sadaka. Muthenya wa giathe ni munene umuthi ona rucio no mukaria na munywe. Uguo niguo Ezekieli eroiga. Mwathani arogocwo. John mule na munywe. Mwathani arogocwo. Ngai witu arotuteithia na arotuiguira tha. Weri tiga kuongerera uhoro wake undu ndakae gukuruithia. Rekei tutige kuongerera kiugo kia Ngai undu ndakae guturuithia. Ndakae guturuithia. Na ithuĩ atutue andu a mathara. Kiugo kia Ngai ni kiugi na ni kiega mbare cieri na kiugo kia Ngai witu ni gia gutugirio na ni gia kunenehio. Nikio kuherethua roria no anakiambata iguru agicoka akiuma kuo. Mwathani arogocwo. No cokagiriria ruhuho ngundi-ini ciake. Mai mori no wakunjanirie na nguo yake. No warumirie ituri ciothe cia thi etagwo atia ona murwe nake agitagwo atia ongorwo ni uwi. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na producer rero cenjie nditio ndikane cenjirie. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu aroturubirira na tuhonokie. Bwana asifiwe sana. Tathikiriria kamera-ini ka mugwanja ona utuika ni tugucoka thutha hanini nigetha tunyitithanie. Ndakuhoya maundu maya meri ndugakirege kuhe itanakinya gukua. Atiriri thegeria uhoro uria utariguo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno. Ningi ndukandehere ukia kana utonga. Heaga o irio o rwega ruria rũmbatairie. Mwathani arogocwo. Na wathi na mbere kamwe ndigakenda ni ugutaukwo. Ndigakihuna muno ngukane njurie atiri Jehova akiriu kana ngiare ngakiie menererie ritwa ria Ngai wakwa. No igwa ciugo icio ati ndugakihuna muno ukane Ngai njurie atiri Jehova akiriu kana ngiare thie ngakiie menererie ritwa ria Ngai wakwa. Kururira hau muru na mwari wa ithe witu ndirecirie uhoro wa Ngai yada muno na ndirona Ngai yada nitumite andu marume Jehova ariu na ari aithe witu. Nitumite andu manyarare uge wa Ngai. Kuria na kunyua ngutumite andu moime wega-ini wa Ngai. Ni hoya thini wa kamera-ini ga kanana atiriri thengeri uhoro uria utariguo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno. Ningi ndukandehere ukia kana utonga. Heaga irio
o rwega ruria rũmbatairie. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ate kana ngeare muno ngakĩie menererie rĩtwa rĩaku. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ Mwathani, ndũgakĩrehe kũhe itanakinya gũkua. Bwana asifiwe sana. Thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo na ũrĩa wa mathara, ndaihĩrĩrio nĩmo mũno. Rekei tũhoe Ngai atweherie ũhoro wa mathara. Twĩre Ngai atwehererie maũndũ maya. Tondũ andũ akorwo nĩ marumĩte Ngai nĩ kũrĩa na kũnyua. Andũ akorwo nĩ marumĩte Ngai nĩ kũhũna. Magatũrĩkĩra Ngai. No ririkane nĩ uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩongo itũ ya gũtũgitĩra ithuĩ arĩa twĩhokete mwene hinya na mwene ũhoti. Ndĩrarĩkire kũmenya andũ ona nĩ maraiya andũ meciria nĩ ũndũ wa sadaka, nĩ ũndũ wa mĩhothi. Nikio ũingĩ wa andũ ũingĩhĩte ũguo arĩa marahunjia na mararutana, na nĩ wega gũkĩhunjia na kũrutana. No we Ngai nĩ atuĩke ngo ya kĩrĩa wĩtĩkĩtie, na Ngai agitĩre riri ũrĩa wĩnaguo na ũhonokio ũrĩa wĩnaguo. Mwathani arogocwo. Tondũ andũ nĩ maiyĩte andũ meciria, andũ nĩ mahenetie andũ. No Ngai witũ nĩ atũteithie, na Ngai witũ atũrũĩrĩre mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũrotũũra igũrũ rĩakwa na ũtũũre igũrũ rĩaku. Na tũikare tũkĩmenyaga uge wa Jehova Ngai gũtirĩ ona ũmwe ũtarĩ mũthuranĩre. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ gũtũmenyithia ũguo rũciinĩ rũrũ. Na nĩ thengiũ nĩ gũtũmenyithia atĩ we nĩwe ngo ya kũgitĩra arĩa othe makwĩhokete. Nĩ twakena Ngai nĩ gũtũmenyithia atĩ we nĩwe ngo ya gũtũgitĩra tondũ nĩ tũkwĩhokete. Tũtikuma kiugo-inĩ gĩaku nĩgetha ũtũũre ũtũgitĩrĩte, no ũgitĩrĩte ũhonokio waku thĩinĩ witũ. Mwathani arogocwo. Tũtikuma ũnene-inĩ waku we Ngai wa igũrũ, tondũ we nĩwe ngo itũ, we nĩwe hinya witũ, na we nĩwe mwĩhoko witũ. Mwathani arogocwo mũno. Na Ngai tũteithie tũtigatuĩke andũ a kuongerera ũhoro waku ũndũ atĩ nĩgetha tũrĩe na tũnyue. Tondũ andũ nĩ mongereirie ũhoro wa Jehova. Jehova aroiga, Jehova ndũma, Jehova njarĩria. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Tũhere na tumbũre mawĩhia na mawaganu maitũ, na tuge tũtigũcoka kuongerera ũhoro wa kĩũndũ. Mwathani arogocwo. Tondũ tuongerera maũndũ Ngai nĩ egũtũrũithia na tũtue a mathara, ariũ na arĩ a ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige gũtuĩka andũ a kuongerera ũhoro wa Ngai. Tũtige kuongerera ũhoro wake ũndũ ndakae gũkũrũithia nawe ũgĩtuĩke wa mathara. Ngai ndirikana tondũ ndĩ platform-inĩ ya arĩa mongagĩrĩra, ndũkanareke nyongerere. Njiguĩrĩra tha mũthamaki, ndikanae kuongerera ũndũ, ndũkanae kũndũithia, tondũ irũithia rĩaku nĩ inene Mwathani. Ndekera Ngai kũrĩa ndanongerera, kũrĩa ndanaruta ndekera, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ itũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, no ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ witũ. Tetĩkĩra kũnyihio nĩ ũhoro ũrĩa wa ma, tetĩkĩra kũnyihio nĩ kiugo kĩrĩa kĩa ma. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre.
we nigo ya kugitira aria mamwihokete. We ni wihokete Ngai, ni ukwenda kugitirwo ni ngwe na tondu ni wihokete Ngai. Urenda kugitirwo ni ngo na mwene ngo ndumwihokete. Ni wihokete mwene ngo eno kana urenda ugitiri wake no ndukoragwo wa mwena wake. Mwathani arogocwo. Ni wakirwo rucini ruru rwa muthenya wa umuthi ngo eno ni ya kugitira tu ciana cia mucii. Mwathani arogocwo. Ngo eno ni ya kugitira tu aria mehokete Ngai, ariu na ari aithe witu, aria maiguaga kiugo kia Ngai magatarwo nikio na magatarika nikio. Thayo no tugi wa Ngai witu uroge iguru ritu maundu-ini mothe. Hinya no nene wa Ngai witu uroge iguru ritu maundu-ini mothe. Ngai tuiguirire tha, Ngai tuhonokie. Weri tiga kuongerera uhoro wake undu ndakae gukuruithia na we ugituike wa mathara. Ni matuhuho maigana andu meritwo, ni maundu maigana ma matuhuho andu meritwo na makamabuata tu. Ni mitheko igana atia i online ibuatagwo ni andu tu no getha matheke. Ngai witu ro tuiguirira tha. Wewe kuri uri bururi-ini wa Kenya ona uri bururi-ini wa nanja, itikira kubuata kiugo kia Ngai arikio. Mitandao ya wa igira tu o kiugo-ini kia Ngai kiria gutari hindi kingicenjia kana kigaruruke. Tiga kuingira urutani-ini wa matuhuhu maria matangituma heo ngo tondu ugitiri wa Ngai arahere mamwihokete. Matu maku na maitho maku nimenda kuona na kuigua ngumo ya Jesu ati ndakuhoya maundu maya meri ndugakirege kuhita na kinya gukua. Mwathani arogocwo. Atiriri thengeria uhoro uria utariguo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno. Ningi ndukandehere ukia kana utonga, heaga o irio o rwega ruria rumbatairie. Ni hoya iritu muno. Bwana asifiwe sana. Na no maundu meri tondu utonga niguo tumite andu maturikire Ngai. Utonga niguo tumite andu moime kiugo-ini kia Ngai. Ngai ya kuria na kunywa Ngai ada niwe tumite andu matirike Ngai wa Isiraeli, Ngai muthingu na Ngai mutheru. Mwathani arogocwo. Nikio mwandiki wa thimu aroiga thengeria ndakuhoya maundu maya meri. No reke muno maundu maya mandaihiririe. Uthengerie uhoro uria utariguo ona uria wi online uthengerie. Maitho makwa matige kwenda kwiroragira pornography. Thengerie undu ucio tondu tiguo. Maitho makwa matige kwirorera ahunjia mathara. Thengerie undu ucio tondu tiguo. Aria matarera andu merire mehia mao Jesu ni aragira kanitha. Bwana asifiwe sana. Thengerie undu ucio tondu tiguo. Leke ndeihiririo ni andu a mathara. Ndikwenda gutwarana na andu andumanie. Thengerie undu ucio Mwathani ni tondu tiguo. Ningi undu ungi ndukandehere ukia kana utonga, heaga irio o rwega ruria rumbatairie. Mwathani ndukareke thine muno nigetha ndigagithie kuiya nyararithie ritwa riaku, na ndukareke ndonge muno ndie hune nyarare ritwa ria Jehova, nyarare ritwa ria wathurire na kinyamura ariu na ari ithe witu. Ndagika-ini na ithaa riri wina mbeca cigana bengi? Wina mbeca cigana muthitho-ini waku? Riria wina muthitho ucio ri uiguaga ta wina urugari.
tondu wina mbeca uigite na mbeca icio cigagwo cietagwo cio tukumuru. Mwathani arogocwo. No utukumuru angigira mbeca icio tondu ni ciake na niwe ciamurite na we muhonoki wambagiriria kunegena. No tukumuru ni acigiraga na ndwari na agacigira na njira itiganite tondu ni ciake. Ni ahuragwo hudi nginya na thaa thita cio tuku agira indo ciake na okaga kwinduma. Mundu ucio witagwo tukumuru. Mwathani arogocwo. Utongo uyu wiigeire ri wathiri Mwathani arogocwo. Niguo tumite unyarare Ngai wa Isiraeli. Nileke mbeca iria uigite no tonga waku itigagutongorie undu-ini uriku kana uriku. Uriganirwo ni Ngai. Uriganirwo ni uria wagwitire ni tondu wa tonga waku. Uriganirwo ni uria wagwitire ni tondu saving yaku ni njega. Uriganirwo ni uria wagwitire ni tondu wina indo nyingi. Bwana asifiwe sana. Ndukandehere ukia kana utonga. Heaga o irio o rwega ruria rubatairie. Ati ndigakihuna muno ngukane. Tondu ndakuhuna muno ningugukana Mwathani. Njuri atiri kai Jehova akiriu. Njuri atiri kai Ngai uyu akiriu. Ni ndikire na irio ciakwa makumbi. Ni bengi ciakwa ikihurite mbeca. Ndikire na akaunti 9 kana 10. Cia ciana yakwa na ya muthuri, joint account, yakwa private account na ciothe cina mamilioni ma mbeca. Kai Jehova akiriu. Niki kigirira kibatara ni hinya uriku ngidirabatara. Ngari ciakwa ni njega, ni iraingiria mbeca, nyumba ciakwa ni njega, ni iraingiria mbeca. Bwana asifiwe sana. Biashara yakwa ni njega. Ya kwendia product, nini supply product Kenya yothe. Nini supply supplement cia mithemba yothe. Nini supply dawa cia maundu makwa ni mega. Kai Jehova uyu akiriu. Ningi ndukandehere ukia kana utonga. Heaga irio o rwega ruria rubataire. Ndigakihuna muno ngukane. Njuri atiri kai Jehova akiriu. Kana ngiare ngakiie menererie ritwa ria Ngai wakwa. Utongo uyu ni uratuma ritwa ria Jehova riagirwo kiene. Ukianaguo ni uratuma andu mathie makaiye mbeca cia thirikari, cia county government, cia mathibitari. Ndiriro ni nacio muri maiyaga nginya cindano tondu ati gwathukire muno. Ni kuru ni tugeragia uria tungikiria cindano tuthie twendangie no kite kumbura. Uici ugatuma ume wega-ini wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ati ndigakihune muno ngukane. Uguo nda ni tumite andu moime wega-ini wa Ngai. Nda ni tumite andu moime kiugo-ini kia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ukane Jehova murie kayukiriu. Marori maya akiri makwa. Lagita ici kiri ciakwa cia kugetha ngano. Iria kiri thito yakwa ya ngano, iria kiri ya mbembe, iria kiri ya waru. Ni ndikire mundu mutongu. Ndikire na migunda minene ina value ya mbeca nyingi. Ndikire migunda minene. Mugunda mwingi enda kwendia ni milioni 80. Na ndina mugunda eka 10,000. Icio ni mbeca cigana thiini wa thĩ, akiri mbeca nyingi. Ai, kai Jehova akiriu. Githe duonete andu manatirika Jehova makirumwo na magakua na magathikwo. Na Ngai agatigwo ario Ngai. Na mundu agatiga kinyumba giake. Kiambatiriire irima. Na Ngai agatigwo ario Ngai. No coke indo ici ni igutumonyarare Ngai. Indo ici ingitumonyarare Ngai atia. Mwathani arogocwo. Ngai ni akuhe rwega ruria rukuigaine.
hamwe na nyumba yaku. Ruria rugutuma uge Jehova ni mwathani. Ruria rugutuma uge Ngai ni Ngai. Ruria rutegutuma unyarare Ngai kana umurume. Mwathani arogocwo muno. Kana ninge wathina muno wambirie guthii gukohora marigo mene. Wahunta muno wambirie guthii kuiya mbembe cieni. Ukorwo we niwe mutumia ule nama uiyaga supermarket. Wikira maguta na guku uguo na guku uguo. Ugeciragia mundu ni gutunguana ni maguta mene akuire supermarket. Na ni muhonoku ena gitambaya gya kanitha. Na baji ya arume haha. Bwana asifiwe sana. Ndika ni uri wataũkwo rebo-inĩ iyo ri niyo rebo ria Ngai akuigite nigetha uhote kumutungata. Niwe ni wonaga tora ruta mbeca nyinyi muno ona kigongona-inĩ kia Ngai no rutaga mbeca iria nyingi tondu ni rebo-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Ndika ni rataũkwo rwiga rũu Ngai akuhete ni ruo rukuigaine. Ndukareke rutume ume wega-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Ke twambe tugarũre itha. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani gwathadika ho to ndiga maru genda-inĩ ndirwang'aragu na nyota. Mwathani nduthaitĩre gĩgathĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere iga asoka gwa Saitani ngeregereire muoyo. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ na Bishop John Githiri. Ririkana muthuri uyu mutumia uyu mwanake muiritu ona ciana nyinyi. Ngai ndarĩ thĩna. As long as we mũrata wake Jesu Kristo egũgũcera kaburi-inĩ ona rĩrĩa ũkuĩte. Ndika ni uramenya Ngai arorete kuohora rurimi rwaku na haria hatigarĩrĩire nĩ mĩario ĩno ya wanaria mĩario mĩũru. O mũthenya wa Jumatatũ nginya Gatano kwambĩrĩria thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Nĩ Bishop John Githiri. Mahoya-inĩ ma rũcinĩ o mũthenya Monday nginya Friday. Jesu araukie umbĩte ũthingu taguo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irikanĩro. Na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩ
kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ni oti naro yorumite kanwa akimuri yoba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Mĩako ya kĩhooto yoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa Maya uthamaki nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Cia uthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩka kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩetĩkĩrwo nawe muoyo na kĩarĩgwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Bwana asifiwe sana. Ngai tu amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ wega nĩ tondũ wa Ngai gũtũhe kamweke gaka tũkorwo tũkĩaria kiugo gĩake na tũkorwo twĩna ũrutani ũrĩa Ngai arekereirie kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Na tareke ngwĩre, ini rĩ mũndũ arĩkagia wĩra. Mũndũ ndarĩ hĩndĩ arĩkagia wĩra. Na ndona gũtirĩ hĩndĩ mũndũ arĩkagia wĩra na wĩra ũyũ Ngai atũhete. Rĩu ndagĩka-inĩ ĩno rĩ, atĩ producer anjĩra atĩrĩrĩ, kompiuta nĩ nogu nĩkĩo ĩrathiũrũrũka ũguo. Nĩta gakari keho kararĩ ka God's child. Ndĩrakonaga o hau. Akanjĩra gaka nĩngũcenjia, muco yakwa nĩngũmĩcenjia. Nĩ muco nĩ ngari nene. Akaheaga rũgano rwayo akanjĩra nĩ ngũrũ mũno. Na ithuĩ na gũkũ tũrona nĩyo njerũ. Bwana asifiwe sana. Nikĩo ndakira ndeciria atĩrĩrĩ, ona tũtingĩkĩrekwo tũhurũke. Ũgĩciria nĩ warĩkia na intaneti ũcoke na kũrĩa na Ikuru na Eldoret rĩ, ũgeciria maũndũ nĩ magĩra rĩ, ũkerwo kompiuta nĩ ciakora atĩ nĩ irenda gũcenjio. Na ngwĩciria Wanyuike nĩ arakĩigua rĩ UK, na rĩu nĩ aingĩ na kũu nĩ mũgũciũmbanĩra. Ngai witũ no mwĩhokeku. Na mũrigo waku Wanyuike nĩ ndĩranyitire.
nirokire kanitha-ini onjatha-ini mini Kawangware. Ngai akurathime muno na gwike wega. Bwana Charles wira uria rutaga ni wa gutuma mirigo bururi wa UK na tigagirira ni waki na ni arihagia ndugecire ati tondu muri kanitha umwe ati ukumwira Jehova ni ariukaga gukurora. Tutireanagira ng'uru nino nitarihaga tondu ni bishop Bathari rogoso thino nduri hindi ungihuruka niguo ngwendaga kuga wi thiini wa thamaki-ini wa Ngai ugiciria ni umire haha ugakora ningi haria hari undu ungi gwetereire. Bwana asifiwe sana. Na nitwasiethete niguririkana hindi twasiethete muno na Charles computer iria njega cietagwo anga MacBook anga cietagwo atia niguririkana hihi na agiciona arutite wira murito muno ngiaga mbeca imira botige tucukumene tutu tukurui ona ndirari na mundu ungi witagwo Goldchild atua kunena gakari gake ri akanjira Kenya bejikarange na komwerio agikaringiriria makanika nginya makanika makenoga riu na ithuĩ citu irorete ndathekereire Goldchild no Ngai no mwihokeku thino uguo niguo iturite ari na rithe witu no gatagati-ini ka maundu maya mothe reke iritwa ria Ngai witu rigocwo reke iritwa ria Ngai witu rinenehe reke iritwa ria Ngai witu rigocwo. Bwana asifiwe sana. Rwiga ruria Ngai egutuhe rukorwo ni ruria rutubataire tubataire naruo. Bwana asifiwe. Rwiga ruria Ngai witu egutunengera rukorwo ruraringana na mahinda na mathaa na naruo ubataire. Ngai witu ni mwihokeku tondu wahuna muno wahota kuria kai Jehova akiriu tariu korwo computer icio ni ciakinyire na maundu mothe mathie nywe wega ai katari kio gia githiri giki ni kio giakwa. Bwana asifiwe. No Ngai witu tondu nigo kiria kuona ni gikugiria tumwambararie na tumwihoke Ngai witu ni egutuhonokia kuri kio. Bwana asifiwe sana. Na ndimwendete muno ni tondu wa Mwathani na nimukiragiriria ukiuma mwena uyu ukerwo mwena uyu anga ningi agatea ukiuma mwena uyu ukoiga mwena uyu ningi agatea. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Ndakuhoya maundu maya meri na ndukanarege kuhe ndugakirege kuhe itanakinya gukua atiriri thengeria uhoro uria utari guo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno. Thengeria ndaihiririo ni mathara muno ni jehereria uhoro uria utari guo. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Tikuga to turi honoku tutigeraga challenges ni tugeraga maundu-ini no Ngai ni ahotanaga tondu ni ngo no ndukende kugitirwo ni ngo eno no ndwendete mwene kunyita ngo na mwene ugitiri. Mwathani arogocwo. Ngai arotuhonokia. Undu uria urangenia ni atiriri ni ati ndigakihune muno ngukane na nitwaritie uhoro wa Ngai yanda njuri atiri Jehova kaya kiriu
Riria wona biashara yaku ĩ njega rĩ, ambararia Ngai, no ndũgakinyĩrĩrwo nĩ ihinda rĩa gũkana Jehova. Riria wona gwaku kwĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, ambararia hinya wa Ngai, no ndũkae kũgũtara mahoya-inĩ tondũ wĩna gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Tarĩu nĩguo ira tũroranagia na Reverend Rachel atĩrĩrĩ, ĩkorwo tũtihunjagia tũngĩkaga atĩa? Tondũ rĩrĩ, ũhoro ũyũ tũtuaga kuga tũtigwĩka, ũkaigua na thĩiniĩ rĩ nginya nĩ ũimbire nda. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ mũiguaga, ũkaigua reke ndute kĩrĩa gĩ thĩiniĩ wakwa, kĩrĩa gĩkĩrĩtwo nĩ Ngai gĩteithie mũndũ ũngĩ na ũngĩ, kanitha wa Ngai naguo rũgame. No ndũkahũne ona wĩ mũtungatĩri ume wega-inĩ wa Ngai. Ndũkahũne uge nĩ maru maku, katakĩrĩ ũrĩa ndĩ mũthaithi Ngai niĩ, we niĩ gaitakĩrĩ mũhoi Ngai mũno mũno, toiga kũhoya ĩno bathi nĩ mahoya matheri. Ndakwĩra ĩno yonekete na njĩra ya mahoya. Nĩwona nduka ĩno, we ndũĩ ũrĩa njĩtanaga, andũ nĩ meganaga ũguo, ndũĩ andũ nĩ meganaga. Ndũĩ niĩ ndĩkĩrĩ mũndũ mũrathime, na mũndũ akĩrathimwo nĩ akĩrathimwo rĩu mũgũgĩka atĩ arabu niĩ ndĩ kĩrĩma-inĩ rĩ mũkoragwo toro. Bwana asifiwe sana. Niĩ rĩrĩa ndĩhingĩte kũrĩa na kũnyua rĩ, inyuĩ mũkoragwo mũkĩrĩa ngima na mũgĩthaka. Indo icio hetwo nĩ Ngai, ũhetwo nĩ Ngai, si cia kũgocithia Ngai ũyũ ũgitĩri waku. Tarĩu harĩ mũndũ wanjĩrire niĩ ndingĩambata kĩrĩma na ũyũ nĩ ekũnjohithia ndundu rũtungu, ũyũ tũtingĩthiĩ nake kũndũ, tũtingĩambata kĩrĩma nake ũyũ, tondũ niĩ thiaga thikũ 40 naya nĩ arĩa mathiaga thikũ ici. Ũyũ nĩ ekũnditũhĩra, ngĩmũria atĩ niĩ ndingĩambata kĩrĩma na ng'ania. Niĩ ndĩ mũthaithi Ngai, reke ngwĩre, niĩ ndĩ mũthaithi Ngai, reke ngwĩre ũhoro wa ma. Niĩ nginya ũndũ ũcio ũgĩtũma tũcenjie maũndũ maigana ũna na Reverend Rachel. Nginya na mĩkĩre-inĩ ya maũndũ tũkĩona andũ nĩ marabatara kũrutwo, nĩ marabatara gũthaithanĩrĩrwo, nĩ marabatara gũthomithio, nĩ marabatara gũtwarithio kahora kahora. Hĩndĩ nĩ twahingũra Kawangware ũguo, tondũ wambaga kũgwa moko-inĩ ma diviners. Ndiĩ kana nĩ ũyũ ũguo wĩkoraga wambire kũgwa moko-inĩ ma andũ arĩa matagĩrĩire, no ũgakĩririkana Saitani nĩ arĩ ihenya. Nĩguo ngwĩraga Saitani ihenya inene mũno. Saitani ona no aheo medo ya marathoni. Aiguire kwa Ibrahimu nĩ kweranĩrwo mwana wa kahĩĩ, akĩrehe wake mbere Ismaili, agĩteng'era agĩkinyia wake mbere. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha ariũ na arĩ ithe witũ. Saitani nĩ arĩ ihenya. Angĩkorwo nĩ ũgwĩteng'era kwa Ibrahimu rĩ, na Ngai ekũrĩte ranjikuo mĩarahori, nĩkũ kũngĩ atangĩteng'era? No nĩ mũhote, atũrĩte mũhote. To ciĩranĩro cia Ngai
no ihingaga. Mwathani arogocwo. Ndukae kwaria uria utariguo. Mwathani arogocwo. Ndukae kwamukira matuhuhu, amukira kiugo kia Ngai. Waria wahuna, ndukorie Jehova kaya kiriko. Ai, niĩ gwakwa ndĩrĩaga nyama cia kũrara. Ndingĩtica. Inyuĩ mwanyonete ũtukũ ndĩ nyama choma ya kũrara. Ngarange nyama irarĩ ũguo niĩ thiĩ njikĩre gaka kanua-inĩ gakwa. Nĩ muoĩ andũ nĩ atũrĩku. Na ithuĩ kanitha ũyũ nĩ muoĩ Ngai nĩ atũrutĩte. Rekei twarie ma. Ithuĩ Ngai nĩ atũthomithĩtie. Kũrĩ ũndũ Ngai atũrutĩte. Kuri undu tumenyete tukamenya Ngai no ndungi ni tumenyete undu ungi na witikanie na ni Ngai ni etikirite gututhomithia. Roho wa Ngai ni etikirite gututhomithia. Ni tutaukitwo Ngai na njira ya magegania muno. Na ni thengio Mwathani niguo turokagiria Roho waku mutheru kiroko na hwaini aturute na tuthomithie. Ino thiini waku to gukorwo we ndwari wa gukiririria, to gukorwo wari wa gwicokia, to ko wari wa inegene ria gwicokia. Ni nuko ndumecokagia tari nie hau no ni umenyete niwe riu ndurecokio kiuga tari nie tari riu roiga nenie thuritwo na ngamuru. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai aturutite kuraihu. Aya nduri aya urona haha othe ri gutiri mundu tahurire thimu akinainaga ni anyinyi muno. Ona ndikuga kainaina kama urainainio niki ati tondu bishop niyo ya thimu. Ugoko marutite kahora ugoko marutite kahora to gutiri mundu superior thiini wa thina ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Nangi makonaga ta matagirire kuhurira thimu. Bwana asifiwe. Tiga ni haria wiro githie ugakinyitana. Tutibati gukinya level-ini iyo ya kuroraga thimu iyo. Koja hujia Kenya turoga kana haha mbere ina plus yako ina plus tukamenya ni ya maju iyo ngoima ngathie nyumba iguru. Halo no ya guku Kenya mayandikitwo ma plus 254 kwaje soke corona 0759 ni ukuramenya ni thimu ici cia juzi. Aya no kungia kigero tuteithia muno. Ngai toro tuteithie ndori ugu ino ikoragwo yako ino ni ya Muguti Steven. Okay. Hello Steven, horo wako hindo ndigatagatini kando muri okuru UK kuhana atia ndio kamenya muhunjia andu-ini ni arenda kumenya kene ahuragirwo ni andu amaju ahunjia ati ahuthu we ni wathakora thakana wamonete ukihituka we ukahurirwo ni Milka Gitau. Hello dada Milka, how is you? Ruraya kuhana atia ukahurirwo ni mundu wa Kenya. Hello ukuga atia nigo kuhurira kinyingira handu mucemani nigo kuhurira nikugwita. Bwana asifiwe sana. Ucio niwe Ngai ure turatungatona ithuĩ twĩ kĩgongona-inĩ. Ngai tugarũrĩre tutigatuĩke andũ a mathara na andũ a gũtuĩka andũ a gũthutũkania iruka a gũtĩĩra andũ maũthĩ.
na wakorwo wi wake muno uroraga haha githithi uguru kwa mbere atera guthukia gutu riu gutiraigua uguthukagirwo turi andu agutira andu mauthi. Bwana asifiwe sana. Nituranyitanira andu a Ngai. Twaria twahuna nituturikagira Jehova. Mwathani arogocwo. He thimu ya mundu umwe ndiracokirie ari thiini wa bururi wa Kataro ahurite last month ngimwira nitakupigia nigukuhurira ndona ihinda riega njikare thi nguhurire na areterera ira ndiramuhurira na ndiramwita ritwa aranjuria atiriri Bishop mweri mugima tondu ni mweri mugima wa thira ri tamba unjire atiriri kawima secretary maigana tondu hau no nginya akorwo ni mundu wa kuririkania jamwatiga kumaka ndakwirire ni ngukuhurira ndona ihinda riagiriru twaranirie na unjira maundu maria mothe urenda ona ndanahota kwaria ni kumaka na kurira muno yani Ngai no andirikane umuthi na niguo ndirathie ndireka undu munana. Bwana asifiwe sana. Inu yana ici nigatuma tuhie ahunjia ici thimu ici ti honoku ni ithu honoku no ni itumaga tuikare tandu matoi Ngai. Bwana asifiwe sana. Ici Ngai no tuiguirire tha ari na rithe witu tondu andu marite makahuna makariganirwo ni Jehova. Ono tungata ini wa Ngai andu ni mariganirwo ni Jehova Ngai wao. Tutiri na ihinda ria kumathia Ngai, twina ihinda ria kumathia andu aria mari na hinya. Eterera no kiriririe no ugukinyirirwo na nguhurire thimu na ndiriganagirwo arabu ni ngenaga tondu ndikoragwo ndete kariko ngoragwo na mukwa waku wothe na Ngai ni atuteithĩtie ũndũ-inĩ ũcio mũno no raini ĩyo nĩ ĩkoragwo ĩ nene ariũ na arĩ ithe witũ rĩngĩ no rigagwo rĩu nĩ ciaingĩranĩra ithano ũkuoya ĩrĩkũ ũtigie ĩrĩkũ ĩno nĩ ĩraingĩra igĩrĩ ĩno nĩ ĩraingĩra igĩrĩ. Bwana asifiwe sana. No nĩ tũgeragia kũrĩa twahota twĩ thĩinĩ wa thimo 30 uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre we nĩ ngo ya kũgitĩra arĩa mamwĩhokete. Timwĩtĩo nĩ wa gũtũma mũndũ anyihio no ũrĩa wa ngoro ya kwĩnyihia agatuĩka wa gũtĩo. Ndakwĩra mwĩtĩo nĩ ũgwati. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niguo ũguo rĩga Miriam Gathũngũ he university he professor ũmwe wa university ũtũthikagĩrĩria mũno rũcinĩ na hwaĩ-inĩ anjirire batie gukorwo i college ndũrĩ nĩ tondũ arona college andagwetire kanitha handũ tukiaria ngimuria atiriri professor ndibatie gukorwo i kanitha andi gukiririkanaga ni kumenya ndari na ũru ngoro ni kumenyera gukorwo ma college-inĩ ri riu arona i college igithomithia andu kiugo kia Ngai wega. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nakĩo kiugo gĩkĩ twathoma ariũ na arĩ ithe witũ reke igĩtuĩke ũteithio kũrĩ ithuĩ. Uge wa Ngai gũtirĩ ũtarĩ mũthuranĩre
Tareke tucoke na thutha haha hanini kamũra-inĩ tũgũthomete thĩinĩ wa thimo thate kamũra-inĩ ga kana wambe ũigue twambe twarie haha hanini tũcire ta mũndũ na mũrũ wa nyina no anakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo itanjĩragia atĩrĩrĩ nĩ mwana kora andũ makĩruta ũira wa heavenly experience kwĩrĩ ndathomithirie ũcio ũhoro ũcio handũ ndeithĩtio nĩ roho wa Ngai ihinda rĩu no kĩrakaria ahunjia aingĩ mũno tondũ ahunjia aingĩ nĩ a heavenly experience. Ngai nĩ atwaraga igũrũ arĩa ekwenda no ndaigua nĩ watwarĩtwo igũrũ na kanitha nĩ rũgamĩte ũrĩa Ngai akũnete ngamenya nĩ igũrũ gũthiagwo nĩgetha kanitha ũrũgame na nĩ ngathiĩ igũrũ rĩakwa rĩa hũngũ. Mwathani arogocwo ngatwara igũrũ rĩa hũngũ ngoka na kiugo na ngarĩra maithori haha ndĩrambatirio nĩ araika laini icio ndĩrambata ndĩranyitwo mwena wa ũmotho mwena wa ũrĩo kũgũrũ gũkũ ndĩraigua kuoywo nawe mawona maithori aiyaĩ ũgetigĩra tondũ andũ a Ngai nĩ mwendete Ngai tondũ mũhĩngĩcagwo na Ngai Ngai tũrĩ wĩhokeku kũrĩ warĩrire nĩ ngũririkania Reverend Becho ũhoro ũcio kũrĩ warĩrire rĩmwe okĩte kũrĩa njetha-inĩ twambĩrĩria kanitha ngĩmwĩra ndikwenda ũrimũ na ndikwenda wana agĩtiga kũrĩra narĩ mũndũrũme wĩna thuti thaka mũno ĩna gĩkari kĩnene narĩ ngĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo nĩ gũtũmwo nĩ Jehova nĩ gũtũmwo njĩtagwo mũtume maithori magakinya na nĩngĩ nĩ atumia aitũ rĩngĩ no makĩgĩa na ngoro ya ũtumia no nĩnjoikarĩra thiũ no nĩngenagĩra Ngai tondũ roho wa Ngai nĩ ahiũhaga kũmũteithia naruo mũno. Ngĩmwĩra we mũthee ũrarĩrio nĩkĩ nĩ ruo rwa kĩgongona ruo laini ĩno ĩragera gũtũ gũkũ. Ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ihiko cia rũme kwa rũme-rĩ watũrehera gũkũ tũrorie kũ ndumio thika na ngũrage we wono ũreciria hingĩcĩte makanitha maigana nĩguo Reverend njũria hia ti mũndũ wa Ngai. Ngĩmwĩra hatirĩ Ngai ciĩho ici nĩ Ngai cia haha nyũmba igũrũ nĩ igũrũ rĩa hũngũ. Bwana asifiwe sana. Rĩu akĩrora ũrĩa mũndũ ehumbĩte na thuti na tai na kĩratũ gĩa sharpshooter kĩna cuma haha mbere cuma njomororoku ĩtagwo stainless steel. Amen. Cuma ĩyo na nginya ndira na haha ũguo ĩna cuma na ningĩ yũkire gwetha gwa kũingĩrĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na rũgama ũguo ageni makĩgeithania. Hallelujah. Waigua thauti ĩyo ũkoiga ihĩ ũyũ-rĩ kĩgongona gĩkĩ itikĩrathime no ũrĩa kĩracerwo nĩ andũ a bata andũ a Ngai. Ngĩmera andũ mũtigie roho wa gũkũrana na nĩ ndiamũhithire ũyũ nĩ ngĩ ũyũ. Bwana asifiwe sana. Alafu no menya hunjia nĩ mendaga ngumo ya rĩrĩ niĩ ndiendaga ũrimũ ũcio
ate gwakuja kupakitwo ngari cigana ri makombora nginya taxi ugithima kanitha-ini maingi koraga ni tu taxi tukomboretwo tukaigwo hau nigetha nimone kwina ngari nyingi na kwina andu atongu ukamaguru utungate Ngai wĩinũkĩre. Bwana asifiwe sana. Athire akijira no ndicoka ringi ngimwira guku nakuo ndukaingira o ta uria Jehova Ngai aturaga muono ungigatua guka mathiko maku magakorwo me ma Saturday ni ndatangatha mbara nawe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Okaga ukona tarĩ igũrũ oima no anakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo. Bwana asifiwe sana. Ati we urarora ngari we mutungatĩri hihihihi no ri muthe ngũrathimitwo makuma ngari iria nene kanitha woi nĩ wathira. Bwana asifiwe sana. Akijira niwe utumagwo na gutire kanitha umuremaga no ni amaka na ndimuhoere ahonoke. Leverage chokijira ndukimuhoere ahonoke kimugithio aria topa ngimana ni ngumuhoera toni woiga no ndungihoera saitani eherio thi. Uyu ni mundu wire fo iguru muno hoini wa ngoma na niwe ugayaga mbeca cia bururi wa Kenya cia maine cia ngi sitwe. Maundu ni monago andu a Ngai. Bwana asifiwe sana. No wanakĩambata igũrũ agicoka akiuma kuo no ucokagĩrĩria rũhuho ngundi-inĩ ciake. Bwana asifiwe sana. Mai mori no wakũnjanirie na nguo yake. No warumithie ituri ciothe cia thĩ. Etagwo atia ona mũrwe nake agĩtagwo atia ongorwo nĩ ũĩ. Bwana asifiwe sana. Jesu akiuga ti wega kuoya mũgate wa mwana ũikĩrie ngui no tũtitaũkagwo nĩ kiugo kĩu. No mũtumia nĩ tondũ wa wĩtĩkio akĩnyiha kuma ngoro thĩinĩ. Nĩ njũĩ ũhonokio ndũrarĩ witũ Mwathani no rĩrĩ ona ngui rĩ nĩ ĩrĩaga rũitĩki kuma metha-inĩ ya mweneo. Jesu akiuga ndirĩ ndona wĩtĩkio mũnene ũũ ona Isiraeli guothe ũrwekwo o ta ũrĩa wĩrirĩirie. Mwathani arogocwo. Ti wega kũhaka ngũrwe ruru tondũ ĩgũcoka gũitĩra ngũrwe ruru tondũ ĩgũcoka ĩkũgarũrũka ĩkũrĩe. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana ndungata cia Ngai ithuĩ tondũ ndĩragĩcokia ciũria cianyu. Ngai witũ no mwĩhokeku. No wanakĩambata igũrũ agĩcoka akiuma kuo. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tũtige kũhĩnio kana kũhĩngĩcwo. Kwĩ hĩndĩ ndanĩrĩire mũno na ngĩra Reverend Rachel kũndũ arĩ maũndũ maya ũrona mothe nĩ ma maheni. Tũkahenio nĩ computer tricks atĩ nĩwona
barathi iria ni ciambiriria kwibanga matuini andu angai makainaina ikota thomete maandiko ngira andu tigai kuguoyohio gutiri undu tocio Jesu Kristo gutiri ritho litakamuona nginya na riria ri kaburi-ini na kwanja acio makuite nio makamba kumuona na leto gakorwo miri tugarurwo miri angiuka to muthi tutakuite ni kugarurwo mwiri nigetha tuhote kumuona na nikio ndirahoya Ngai muno maundu magire tuigire thiini wa ibuku ria kuguri gutiri ritho litakamuona. Bwana asifiwe sana. Tenga kuronirwo barathi na hana kawariganirwo nginya na kuhinde mario na gutawa-ini nwamwana ino thini ate tutonete ndutige kuheneka muru na mwari wa ithe witu ukona andu mamakire no kaigwa thauti rero ima hau farasi mmoja akaonekana kwa hewa. Mpendwa mwenzangu, tuafikiria huyu ni Yesu mwana wa Mungu. Ukamaka oi kayo Israeli atarari uko uguo kamuresi gicoroka ati andu Ngai atiriri kayaroka githunguri wiki ndaroka githunguri wiki na githauti kiho kiritu gya kuguoyohia ugetikia ona kimaturagia maruma koiga oi mwathani ni arahitoka barathi tukatiga na Ngai akindeithia ngiugiririo ndu ucio muno ngira andu tigai kuheneka no ituhenekaga niki to tutirethomera maandiko umuthi no uheneke mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai ni atuohore Ngai arotuiguirira tha kuri mwa wajirire utaki tutafute pesa hujui venye tunadanganya hivyo subscribers wanakuwa wengi. Gimwera tafuteni njia ingine. Ona ni kuri comedian umwe ndetire ngimuikaria thi ngimwira we mitheko iyo thekagia andu tiga kumathekia uingiritie itheru na kiugo giki kia Ngai. Ni ugwati na ni aiguire andu ringi ni moraga ni kwaga umenyo. Ona ni kuri kuge twathirio hiki ati hiki wari uthoni wa mundu wi hakuhi muno nani MC akiambiriria itheru na kiugo kia Ngai ni nyina inaga nginya iro ngoria ndirihe uri handu ha kwaria ndimo ngeithia andu na ndimukani hindi wandu othe tondu nginya ni kuria mararia itheru riria ingiria ria kiugo kia Ngai no muninanirio hamwe nao. Akiingiria itheru ria riritu muno na gukomana wa Naikuru na gwituika na hindi wacoka gwatuika atiriri ona ndungata cia Ngai ci guku githire na reverend Lechoi ukirai mugeithia andu ndokirite ihenya ngimwira mwanake ni ndikiuga mwathani agocwo wi haha itheru ria wira wa Ngai tiga na kiugo kia Ngai tiga na tondu pastor wa wali kuo na ndamukanitio na kendekaga koya kuguru iguru nginya gakora mundu ni aitiriirie thufu ariri wa karati
Inyu ule mwana kĩũrĩa gĩthekirie andũ na kiugo kĩa Ngai. Atĩ Jakubu 40 rĩ, yugaga mũrĩe mũtegũtigithĩria. Maũndũ ma wana na morimũ, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ ũrimũ-inĩ ũcio waku, na waga kũgarũrũka nĩ ũgũthira. Akĩmaka. Hĩndĩ ĩyo thoni ũihũrĩtwo atĩa? Na andũ a kwarahũra ngomi marĩ kuo. Mũnene wa akĩrũgama. Ngĩmera andũ aya othe gũtirĩ mũndũ twĩ ngurubu-inĩ ĩmwe. Na niĩ ndiĩtigagĩra kana nginya ndĩ territory-inĩ ciao. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Chairman wa akĩrũgama akĩnjũria, na rĩu mũtungatĩri rĩ, ngĩmwĩra ndikwenda ciũria, ti cira njũkire. Ndoiga niĩ ndĩ wa ũthamaki wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũragani okorwo nĩ mũraganaga. Na tũtirĩ ngwatanĩro na inyuĩ. He we, nĩ ũthoni no wathiĩtwo mbara. Ngai toro tũteithie mũno. Nĩ wega gũikaraga wĩiguĩte tondũ andũ a family no marĩkũingĩria kũndũ. Ũgakoraga nĩ your cousin, nĩ your nephew wa gwĩta handũ. No iruga rĩrĩa rĩrugĩtwo kũu nĩ rĩa ndaimono. Waga kwĩigua kũrĩa nyama cia ngoma. Bwana asifiwe sana. Ugakora kiugo kĩa Ngai nĩ gĩatuo itherũ, nĩ gĩatuo maĩ. Nĩ manyarara. Ngai nĩ tondũ wa njahĩ na mboco na mĩkimo. Niĩ Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie ndekũnyarara ndĩ hau. Nginya rĩrĩa rĩretwo nginya gĩkũgũrũ. Mũthuri nĩ na gũkũ nĩ nguga. Katũkwarĩrĩria ũthamaki ũyũ atĩa, ariũ na arĩ ithe witũ. Katũrĩaragĩrĩria ũthamaki wa Ngai rĩrĩa tũrĩ o makanitha-inĩ. Kana rĩrĩa tũrĩ woro-inĩ ta ĩno. Ĩhĩ, ona wĩna hau nja warĩrĩrie. Kana nĩ mekũigua kana matikũigua. Uge wao rĩ, ona we tarakĩmoria, ona we nduge uge waku, ũrĩa wendete Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ nĩ matuĩkĩte a kũhenanagia. Nĩ kũrĩ andũ Ngai eyoyagĩra. Tondũ nĩ kũrĩ andũ Ngai endete thĩ ĩno, akamaceria, akamahe ũhoro, agakunũra matũ ma ũhoro, akamahe ũhoro, akamahe ũhoro. Mwathani arogocwo. Na gatagatĩ-inĩ gaka kũrĩ andũ mahenanagia, nĩgetha methe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Ũkoraga mũndũ arehete gĩtopiki tĩngiuma kwa ngoma. Na ithuĩ tũtiuma gwa thamaki-inĩ witũ tũgathiĩ kwa ngoma kũmera ũrĩa Jesũ witũ ekĩte. No nĩ moimaga kwa ngoma gũka gũtwĩra ũrĩa ngoma ciao ciĩkĩte. Hiyo maneno mimi siwezi nikakubali. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na Ngai witũ nĩ mũiguana. Thayũ na ũtugi wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu andũ a Ngai. Na tũtige gwĩtĩkĩra kũhenio. Tũtige gwĩtĩkĩra kũhenio. Tondũ andũ a Ngai nĩ mahenetio mũno. Andũ angĩ nĩ mekorete thĩna-inĩ nĩ tondũ wa ũhonokio. Na nĩ kũhenio kũhĩngĩcwo meciria. Ndakũhoya maũndũ maya merĩ, ndũgakĩrege kũhe itanakinya gũkua. Thengeria ũhoro ũrĩa ũtarĩ guo. Toyo wa andũ kuga nĩ mambatĩte igũrũ. Teniĩ ndĩrathire ndĩrakora marumu ĩrĩa mamuca mahingĩrĩtwo ma. Na ndĩrakwĩra atĩrĩ maũndũ maya nĩ kũrĩ andũ Ngai eyoyagĩra na nĩguo
no andũ makamoya magatuĩka mamaheni. Niĩ ndirakora mwena ũyũ ma nĩ Joshua, nawe waigua ũguo atĩ mũndũ ũcio ararĩ igũrũ na nĩaracokire, ũkaingĩra kanitha wake. Ayayaya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda rĩrĩ ti andũ gwetha maretha mĩoyo makona Ngai, nĩ mbeca irethwo, nĩ ũingĩ wa andũ ũrethwo, nĩ ngumo ĩrethwo, nĩ ngumo ĩrethwo. Ngai witũ arotũiguĩre. Reke twambe tũheo rwĩmbo tucoke tuthiĩ na mbere. Tũheo rwĩmbo rwa Reverend Rachel. Ngai we mohidi, we mothondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihithĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ arĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ rĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, atũire arĩ thata na nyuaga njohi, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni. Ngai we mũhihinyi, ona ningĩ we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩguonete, nĩũhihinyĩte, ũgathondeka, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Nĩũndurĩte, ũgathondeka. Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku, ũkĩmũnyita na guoko gwaku, ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua, nĩũhihinyĩte, nĩũthondekete, ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Sela malekothu, Daudi agĩgũtua, we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake, tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ, ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura agĩtwo mũthamaki. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mombi wa nyũmba, nĩguo ndagũtua,
Niũthondekete Jehova Ũkandũrũka ndwanga Ũkĩenda Ngai we mũhihinyi Mũthondeki wa rĩũmba Maũndũ we mũmbi wa rĩũmba Nĩguo ndagũtua Nĩũhihinye Ũgathondeka Niũthondekete Ũkandũrũka ndwanga Ũkĩrĩa ũngĩenda Ũkandũrũka ndwanga Ũkĩrĩa ũngĩenda Ũkandũrũka ndwanga Ũkĩrĩa ũngĩenda we muhihinyi rekei umuthi tuhihinywo ni kiugo kia Ngai tondu kingira gutuhihinya no turiganirwo ni wega guikara tukiririkanaga na ni wega guikara tugitwaranaga no ria Ngai arenda. Mwathani arogocwo muno. Ni twathoma thiini wa thimo 30 kwambiriria kamaraini ga 5 nginya kamaraini ga 9. Uge wa Ngai gutiri utari muthuranire. We nigo ya kugitira aria mamwihokete. Weri tiga kuongerera uhoro wake undu ndakae gukuruithia nawe ugituike wa mathara. Haha hakuongerera andu nimongereire muno na niho hatumire nyitithanie na hari uhoro wa heavenly experience. Atiriri thegeria uhoro utari guo na uria wa mathara ndaihiririo nimo muno. Ningi ndukandehere ukia kana utonga. Heaga irio o rwega ruria rubatairie. Mwathani arogocwo. Ndigakihune muno ngukane njurie atiri Jehova akiriu kana ngiare ngakiie menererie ritwa ria Ngai wakwa. Mwathani arogocwo. Nitukuonana hwaini no rucio kiroko tutigakorwo hamwe na nitugakorwo nituthurite program iria igacokerwo ni kurenda ma requestete iria igucokerwo no gatagataini gacio ciothe nitugugicagura ni iriku muno ikire na andu aingi tondu ni ma requestete andu ni mararirikanaga muno rucio rucine na hwaini. We ndukoime online nini nitagakorwo online uikare unyitiriire kiugo kia Ngai na ni wega gwathika. Mwathani arogocwo. Ndiramutiga moko-ini ma ndungata ya Ngai Lecho wa Ngari nigetha amutwarithie na mbere na kigongona kia uthingu na utheru. Ngai witu amurathime. Tuonane hwaini ndimwire hau hangi uria Ngai witu atuteithĩtie. God bless you. Jehova rĩkia kumba thĩ ona indo ciothe nĩombire. Adamu na kĩũmba erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte. Maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio rĩũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtagĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua. Ngai na
na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra he Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ matũrire mengoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarĩre Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte aiyũirwo nĩ ũhoro ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai ĩno nĩ Theophilus TV mũrata wa Ngai.